Nĩ mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũhutĩtie matũũra maingĩ ma bũrũri na andũ makinyĩte 100 magakuo nĩ mũiyũro hamwe na matuĩka thĩinĩ wa mweri ũmwe. Mbuya ya Kenya ya ndĩiguĩtwo nĩ thirikari ũrĩa mĩtino ĩngĩ yanaiguĩka naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũkirĩte ki. Ũũ tiguo kwarĩ mĩaka 3 mĩhĩtũku. Kuma ungumania wa NYS, ungumania wa ciringi birioni 5 thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nginyagia waki wa mĩtaro ya maĩ ma Murang'a mwena wa mũng'ethanĩro mĩaka 3 mĩhĩtũku wonekanaga kũgitĩra mũkenya, ũndũ ũrĩa nĩ wathirire o rĩrĩa Raila Odinga ũrĩa warĩ ũthiũ wa mwena wa mũng'ethanĩro ageithanire na President Uhuru Kenyatta. Gatiba nĩ yathondekire positions cigana ũna iria ciagĩrĩirwo nĩ kuoya gĩtĩ kĩrĩa twetaga leader of official opposition na hau kabere thĩinĩ wa gatiba ĩrĩa ngũrũ. Nao mathondekire minority leader kana mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge. Na rĩu mũndũ ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ mũgambo wa mwena wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa mbunge kana thĩinĩ wa structure citũ. Ndagĩtarĩ Kamau ũrĩa nĩ mwarimũ wa maũndũ ma ũteti thĩinĩ wa University ya Aga Khan arauga mbunge ĩkoretwo tarĩ gwĩkĩra mũhũri ũrĩa thirikari yenda na gũthiĩ na mbere na gũthondeka mawatho marĩa nĩ mũgarũ na ũrĩa Wanjikũ arenda ta watho wa kĩgĩna kĩa nyũmba. Mbunge yonekaga tarĩ extension ya executive, ũgakora atĩ ona matua marĩa rĩu executive ĩra decide maũndũ macio mathiĩ mbunge makahĩtũkio ona hatarĩ na ciũria nyingĩ. Okorwo nĩ mũndũ hihi ũra appointwo wona atwarwo mbunge ũkona mbunge nĩ yahĩtũkia rĩtwa na maguo nĩ kũria ciũria. Rũhonge rũngĩ rwagĩrĩirwo kũgitĩra mũkenya nĩ igoti. Mwena ũyũ naguo mũtongoria waguo Jaji mũnene David Maraga augĩte makoretwo makĩhũrwo haro ya heho nĩ thirikari, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie Maraga kwaga gũthiĩ mambura ma Jamhuri. Why are they interested and interfering with our affairs? You want me to tell you why? They want to control the judiciary. Ndagĩtarĩ Kamau arauga mũkenya atigĩtwo na njĩra ĩmwe tu ya gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria ciĩranĩro ciacio hamwe na kũrũnga kũrĩa thirikari yoneka ĩgĩthiĩ na njĩra iria citagĩrĩire. He rwĩmbo rũrainirwo nĩ King Kaka mũthenya wa ira akĩgeria kũririkania andũ. Ũgakora rĩu social media nĩ ĩhete mũingĩ thauti tondũ opposition nyingĩ yagwo nĩ gũkorwo ĩrĩ thauti. Na hiyo wiki ndio najua jirani yangu wangamjaka kama kumbe wangamsapere hata salamu hatapata. Kamau arauga kwagwo thĩinĩ wa mbunge kwa atongoria Raila Odinga, Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka arĩa monekaga tarĩ thiũ cia mwena wa mũng'ethanĩro nĩkuo gũcũngĩrĩire riboti ya BBI gwĩkĩra rĩendekithia rĩa gũkorwo na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa mbunge. Hizo mlango zenu zile mna beef security amwezi nikubali hata odi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari. Nasikia mafuta imepanda tena, inatoka Turkana ndio irudi tena.